Thengio githina mbere kwirorera Inooro TV twina ndagitari Mwangi wa Gacamba na turarĩrĩria uhoro wa urimi wa irio na mirimu iria turakira kuma irio-ini iria turarima cigoka nginya mwiri-ini direct. Mundu ari akindu ri kiabsorba gwate mwiri-ini wa mbere mwiri wa bao gathi ugekira ugaitĩrĩria hydrochloric acid irio icio ciarĩkia kũingĩra mwĩrĩ cia igakonvatwo kuma state ĩrĩa yuma cia organic matter igatuo rĩu ningĩ into chemical matter. That's why hydrochloric acid ĩkagĩrwo okay tondũ mwĩrĩ waku understand chemical language na nĩkĩo ũrona nake mũthũngũ agoka na chemicals nigetha kuhe nigetha understand wone tari wira urahuthirio ni mwiri but the thing is wagio ni kumenya atiriri ndungihota ku balance uria Ngai yombite mwiri na chemical iria ungihota kuihe artificially reke mwiri withondekere ciayo na nikio urona tugaiga atiriri irio ici cia fast foods na slow foods tumenyere muno tondu he fast foods na icio ni cirarehe mirimu fast foods nita iriko indo icio ni tariri taru no ndona ni gukita irio iretu indo meal hari indo iretu pizza hari indo ta chips uguo nona ri waru ega state yayo tondu waru ithia miena iri no etwike slow food na no etwike fast muthungu ari ahe na gikoni nigethe etwike slow ithu Africans tonuraga ngothi iyo yaja na yet niyo most important thini wa waru tukate riu ndio kira macaguririo guo magate riu igatwika fast riu kuingira haraka no ngothi iyo yaja ni igiragia waru etwike digested very fast hau gwenda unyite wega muno riu koguo tukaiga atiri indo ici iretwo fast foods ri ni iria iraheo ta mucere refined ni very key taru ngone cancer irenda kuria mucere ucio muno taru mundu wa cancer ndagirwo gukwakiria waru ndagirwo gukwakiria mucere to ucio ndagirwo gukwakiria ona bebe inu yakinya a certain stage you have to cut it off kinyagia wabe onine ru cancer cells cicoke niguo riu ri nigetha tuhote gwika atia na riu ri ni nguga atiriri taru indo iria ingi njuru muno irarehe thina ucio ni ngano tondu ngano nayo turahuthira he dawa njuru muno ihuragwo guku tiri-ini cia kuraga ria waciona ndaciona na dawa etagwo glyphosate niyo active ingredient rio riumaga na mathaa one iyo ri ni njuru muno is actually number 1 cancer killer niyo number 1 no irehaga cancer trigger cancer glyphosate in itself is the active ingredient that molecule niyo njuru riu ungetwiria woigwe reke ngwire kaundu kamwe na hau niho riu regulatory organization bodies cito ciagirwo gukorwo ikihanyuka andu a public health andu aria angi mahanyuke kuria migunda-ini marore tau itunguru ni cingiritio category-ini ya kurehe cancer tondu gitunguru nigetha kiume na ihenya kirahurwo glyphosate nigetha gikoma na ihenya ati kiume mugunda no riu ri kianyua dawa iriku iyo no aigua igikumaniria na dawa iriku iyo koguo kama witu wathie wakirenga ngano na riu ndiriga no muhanga tutiriga ati itunguru ni njuru no riu mikureria yacio na ngano nayo nigetha yume irahurwo ningio glyphosate no riu kira ndirakwira riu ndukarie ngano riu ningi turaruta mirimu migunda tugekira mwiri na nikio ndiriga ati solution ri kone ni Uhuru Muigai wa Kenyatta igiamba nyite department ici thatu these three state organization number 1 Ministry of Water joke nyite enwenge Ministry of Health na nyite Ministry of Agriculture sure the day nengere 1 cabinet secretary demwire jigwe mundu ungi ukurwara bururi uyu wone ndagotire bururi reke ngwire mae matingicoka gwikira ukurori-ini ongone migunda ndigicoka kurimwo na chemical icio tondu twina solution yacio na ongone Ministry of Health ri tutikurehe dawa itarakinyania na ikiro iria ciagirire niguo na tucoke riu ningi tu empower the andu aria mekaga herbal alternative medicine na andu acio wahota kuoneka atari no reke ngwire let me tell you it's akiri ize ko regulate andu acio o enyewe makiyo-ine na ni moyo uyu ni wa maheni uyu ni quacks no akira ndo manengere regulatory body yao taru ene ndeiguire mera formula igiretwo na thepa that is the way forward andu acio manyitane wega uguo manyitanite nigetha kuoneke mukorani uyu ahenagia andu na mahuti wekaga ati na riu niyo megate mekurania we nduhonagia ni maheni ehera group ino no tondu acio no ukore mena kihonia kia meri makire they have na tukekwa underestimate gutire dawa yuma kundu kungitiga irio-ini na herbs there is no other place
kune kwenda Oh yes, that's where it is. Na nikio gutari bururi ona wathi Japan mena habaristi yao. Wathi America mena habaristi yao. Inyo mungera kunina Kenya ndari kana muthenyo ira ngira njoro giatiriri dawa kindu kiria kiagiria dawa no gikuo no mirimu eno ege yothe ndungimenya ugitukania kina na kina na kina ri kegiciara ki yes give them the leeway ucoke mahe authority over idota Kemri mahe ruhonge wao Kemri iganio maita mere iyo ni ya dawa cia muthungu na eno engi ni ya Africa aya reke meka research yao yake we wako wena dawa yaku ri ugathi haria mukona ni efficacy yaku ri raruta na ki na ndukuga ni ki no reke ona safety yayo na ki yothe thengio Mwangi wa Gacamba no nyende muno ukage na uturage guku tondu uragutha haria ho uguo niguo kwagiriire my brother at my age ndi wakuhenania ni njagirwo kuuga uria kuri kama nigetha riri mutigakue bururi ukwage andu tondu tukwaga kiuria kia muico he mundu ungeyuria cancer niki cancer ri gutiri mundu takona cancer cells ona ewe nacio ona ithu twi nacio gutiri mundu takoragwo na cancer ndire na mahitia asa mbonyiti undu umwe ngai ombire bacteria mithemba igana itatu beneficial neutral na harmful harmful ri ino ri ni weretwo cancer nigetha mwiri waku ufufiru the law ya Jehova okay no mhakona gwo ruta wira nigetha wekete koguo na cells cia kuri gutiri hindi kama we let me tell you wagereire onaguo ati cero yo iriage itarutite wira ni turatwara ati umihaga irie karia nikio yaheirwo ici sam harmful nigetha ihota ku protect na hinya na irute wira na nikio cia thondekirwo ci 5% ti nyinge muno ya only 5% no ni ureyuria niki curriculum yanyu mutekagira ici inge neutral na beneficial thini wa githomo kianyu tondu ici ti guteithia muthungu amegire sure ekumuonia o ici cia ki harmful nigetha we agakuonia ino etagwo TB na dawa yayo ni iriku na TB ikoragwo ihuana under microscope okay na dawa yayo ni iriku riu ri ndikana wa muthungu ucio ri akamenya TB nigetha umetrige ri urari kwa kuima irio kuima mundu ucio irio muthemba fulani ni yatuika triggered tondu koragwo na TB ona riu thaa icio kiri nayo you have it but it cannot be triggered tondu mwiri ni uraruta wira uria wagiriire koguo ithu twagirwo gucokia mwiri itu uria yagiriire tumihe irio iria ciagiriire na in a nice way taru muranga gwitu reke guhutire kanini kwa ndagika imwe tuge ndagika imwe riu ri kuma haria ongerora kuma kuri abade yazire gavana Mwangi wa Iria ni araigire ati reke akoe mundu wa mbere kwambiriria na nikio nyendete muthuri ucio tondu ni muthuri wa goro ni aroraga Wanjiku ndira kuga atiriri ara point kinya muthuri ungi wetagwo nene maikorokie mai kuria kirima-ini mai matari dawa moke mathire micini kwandu makirimaga mboga itari dawa tondu ni aronire kihumo gia thina uriku ucio wa cancer yes ni thina no turarima kwa seconds 30 ngekwa no ndukwenda gutiga wauga ira mwiroreri seconds 30 tu ni ngua atiriri irio ici iretwo cebecebe kana cietagwo fast foods reke twambe tutigae nacio kama wito let me tell you tutigae nacio tuthie irio iria citu cia unduire iria we uwe kuma tene jahe njogu miji bocho icio ni irio boga terere managu icio ni irio tigana icio ni cio mwambe iria itarahurwo dawa irio uramenya itirahurwo dawa asante thank you muno Mwangi wa Gacamba nderwo ngwire ukage kaingi ni John Marsh gitone ari kuri gwitwo Manguru Ngai thank you muno reke tukinye ndereti hau ni gukeire andu akimure ni makinyire tabarira akimure ni iracoka cia rucini rekei ndimetirihere hau handu ni haria othe manyite itemi gukinyaniria umemerekia wa Inoro rucini TDA wega nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kumagwo Njoroge wa Githiji ngukurehera gatawa karia ngoneo ni Mwangi wa Gacamba